Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi Ngong'u guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya rugongo na Mũthĩ ari muthi wa thi wa gukungwira aria maikaraga na murimo wa mukingo gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya rugongo kuri na mehaririria maria mahariririo ni thirikari ya Kajiado na maria marehete hamwe anyiti itemi matiganite oro undu umwe na maofitha kuma thirikari ya Kajiado na aria a thirikari nene niguo makorwo makirunga ciege mainie na murimo uyu wa mukingo ihinda-ini riri tugukorwo tukinyitanira na afitha murugamiriri wa ugima wa mwiri guku gicigo-ini kia ubunge gia kana kaunti-ini ya Kajiado na nikorwo agitutariria haria hihi thirikari ya Kajiado ikinyite hoka ni gutigirira ati arwaru a murimo wa mukingo ni matangikirwo uria kwagiriire ukwanjiria na ritwa riaku ucoke utwire thirikari ya kaunti ya Kajiado ni ati hihi ikite niguo gutigirira ati arwaru a murimo wa mukingo ni maramukira motungata na njira igwete na hihi ri kaunti ya Kajiado turugameire ha hoka ni murimo uyu hamarĩtwa njĩtagwo Eddie Kimani niĩ ndĩ Chief Officer wa Public Health thĩinĩ wa thirikari ya Kajiado na ũmũthĩ tũkĩte gũkũngũĩra mũthenya wa mũkingo na mũno tũrũmbũirie ũhoro wa andũ anini nĩo adolescents na young people tũkiuga atĩ kũringana na UN/AIDS ũrĩa yugaga by 2030 nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũninĩte ũhoro wa AIDS nĩ tũrakenera mũthenya ũyũ tondũ tũrongoreirie andũ anini o ta ũrĩa tũĩ kũringana na statistics iria ciĩkuo mũrimũ wa mũkingo nĩ wongererekete thĩinĩ wa andũ anini na nĩkĩo twĩ gũkũ kũmerethera ũhoro wa kũgirĩrĩria ũhoro wa mũkingo na arĩa menaguo mamenye atĩ nĩ kũrĩ na ndawa ciĩkuo ta Kajiado ũhoro wa prevalence turari before I think 2023 turari around 3.4% na riu ni tuikurukite up to 2.3% na ni uria tuwi national average ya prevalence ni 3.03% koguo twithi wa national average undu uria ungi turageria muno gwika ni horo wa testing o ta uria muwi mbere yo ni turakoretwo tukirila mostly na aria matuheaga mbia ta USAID no riu ni tucokete tukona ni wega thirikari ihote gwitegemera na thiini wa budget ya Kajiado ni twikirite ciringi milioni 10 ni undu wa uhoro wa maundu ma mukingo. Number 2 ni undu wa uhoro wa testing tondu ndungimenya uria utarie utatestetwo ni tugeretie as much as possible. On last week ni tura graduate andu aria metagwo HTS counselors andu 22 nigetha mathie into the facilities nigetha mahote gwika testing tondu ungirora uhoro wa UN/AIDS yugaga 95 koguo ni kuga atia ni kuga atiriri ni tuhotete gutest andu aria andu at 95% aria mena makamenyekana mena mukingo nayo 95 ya kere ni kumaanisha atiriri ati andu 95% ni mathiete through treatment kana me treatment ine ya antiretroviral therapy 95 ya mwisho ni kuga atia ati andu acio ri ni makoretwo na kindu gitagwo viral suppression 95% aria turi ta Kajiado the first 95 we are about at 80 na hau niho turauga we will continue offering testing services ona Mũthĩ tugikungwira muthenya wa Mũthĩ turi ona testing services irathie na mbere haha na counseling ni ngatho ni kwaraniria na ithuĩ muthenya wa Mũthĩ mwiroreri wa Inooro TV tugukihoka ati maya na mangi maingi ni tugukorwo tukimamemerekia na njira igwete mohoro-ini maria mangi megukorwo makirumirira na handu-ini ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie.